Riu ni hindi mukorocano riu ni hindi wi iguru. Ni hindi wi iguru family to ni hindi ci hamwe ni hindi ci gukururania muno. Na na moka na tumacoi to kuri andu moka na tumacoi twao. Kwa mundu gukana na retwo ndathimi kana etagwo ndathimi kana ndathimi yake mitungi za igana 3 nigetha makenanire mucie akinya mucie akaruta ruhia tarure rwa mundu gwitwo Gikonyore agekira ndathimi nake ara baba wahu ahutie nake baba tondu nake kuga agarite muno ri akunda agathura ruthatari ta ithatu Gua rutaro kete kuma kanua. Rore te oku githuri. Agwa yuo kaigwa mwana kere ahura baba wao. Ni ndare tuli. Kibali ahura baba heigire. Amuri atiriri. We, Kimani. Kaulia mutheni acha yenda mocho na heigere amura wa nojo makona go nie ndire Christmas segi gotire iteo Christmas ni garo Triwa ndo makona ri atianga ki Ebere kira uzeta so iga atiriri ati baba uri abaguragira thi gukombori 25 muthenya ungero kakumategeira banga Ebora ira thigo kothie ngoma ici Heri yoda Karo kaiwa ya sister ya shara babu ajuhe ithatu Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlord? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much.
Thank you very much. Ndakugeithia murori wakwa njake kunyitwo thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Ime wakwa ni uthite na mbeko kigacira na maundu maku mothe mathite na mbeko makikinyanira. Merry Christmas and a Happy New Year. Thĩinĩ wa season ĩno ya Kirithimathi ngwĩhoka wĩkũrĩo nĩ ũrathiĩ na mbere kũrĩkenerera thigũkũ ĩno na nĩ ũrathiĩ na mbere kũenjoy na arata aku na famĩlĩ yanyu na nĩ mũcokanĩrĩire nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwathiĩ na mbere kũmĩkũngũĩra wendo wa Jesu Kristo. Gakũnyita ũgeni mboko ĩmwe gwĩtagwo Stanley's Haven. Stanley's Haven ingũra nĩ kũndũ kwega mũno gũkũhurũke na famĩlĩ na arata aku, especially ũngĩetha handũ kũhurũka, especially kahinda karĩa wĩ Mũrang'a kũndũ kwenda kũhoreru ũgũka wĩcire horo wĩgiĩ Stanley's Haven, kũndũ kwega mũno gũkũhurũke na famĩlĩ yaku na nĩ kũndũ gũthaka mũno. Karibu sana. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia manya mũno tondũ wa wendo waku, nĩ tũkenete mũno. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Ĩni. No ĩramĩtathũra. To kwĩhoka Ngai. Acemania na mũcuba njohi. Makunda. To mũbarothi. Ĩni. Onakorwo rĩu tũrakĩrirwo nĩ former president. Tukanyuaga ũcũrũ. Aca. Tiwa minaga. Aminaga yo ragwe ũgwetete mbere. Ndiye ndauga nĩ ũcũrũ. Andrea mũtumia akwa akinyage ũcũrũ. Aca gũtuĩka ũcũrũ no amuciaire. Niĩ ndiragĩciara. Niĩ ndikinyĩte ihinda rĩa gũciara. Nĩ ũciarĩte ũkaigara? Rĩu niĩ ndandĩkĩtie. Reka gũkinya handũ heho rĩ. Tũkoragwo twĩ worn out. Mũthuri nĩ athiaga agakorwo worn out. No rĩu ihinda rĩrĩ rĩa Christmas nĩ ũgĩthiaga ũkaingĩra harĩa. Gĩkeno gĩakenerũka ũgabethũka. Mũthuri akaingĩra harĩa. Aingĩrire harĩa. Rĩu Januari nĩ mweri Januari wa 2 kaigua andũ kwĩna andũ maratahatahĩka. Rĩu ũkambĩrĩria tũmacira. Mwĩrĩtu wathakire na mbabas. Ũkambĩrĩria tũmaũndũ tũngĩ tũmacira. Yaani nĩ season kĩkora maũndũ maingĩ mũno. Gĩkĩ gĩa Christmas. Gĩkĩ gĩakia mũthenya ũmũthĩ. Ũgĩtuka hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa rũciũ 25, 26, 27, 28, 29. Kwĩna mũndũ ũkarũga mwaka thĩinĩ wa mũndũ. Kũrogia mwaka. Akarũga thĩinĩ wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Akaria rais mwaka nĩ ũkĩire thĩinĩ wa mũndũ. Gũtiaga ũguo. Gũtiaga ũguo. Mũthenya ya Ngai nĩ ndĩra ciothe ciũrĩte. Ndakwĩra. Mwagĩtũgeithie. Igũrũ nĩ kwa andũ amwe ti kwa andũ othe. Aca. Ona maandĩko meragwo atĩrĩrĩ, ti andũ othe manjĩtaga Mwathani ũyũ makona ũthamaki wa igũrũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. By the way nĩ kwĩ andũ mombĩtwo nĩgetha makahĩa. Tiguo. Ĩni tondũ wa rĩrĩ mwaki ndũngĩkorwo ho wa gũikara oro ũguo. Ona Ngai akĩharĩria mwaki nĩ amenyaga no mwaki gagĩcina kĩndũ. Ĩni. Rĩu ici nĩ cunguruma cia maka irahĩtũka. Ĩni. Ũkonaga mũthenya waku kũrĩa no kũgario ũragariũrwo. Nĩ njocero. Kwanya teithio akwĩrĩtwo tukume ũrĩa wambaga mumbo rĩ. Mumbo nĩ wambaga ũkaigĩrĩrwo ngũ. Mũhuko wa makara. Wa makara. Then nĩgetha mwaki ndũkarũge hekagĩrwo karumbo gatagatĩ. Gacunguruma karũkũ gagekĩrwo gatagatĩ ga kũnyita mwaki. Gacunguruma rĩ gagekĩrwo gatagatĩ gakĩ gathari nĩgetha mwaki ndũgeke atĩa ndũkahanyũke mũno. Koguo andũ aingĩ nĩ tũcunguruma twagũtindĩka harĩa gatagatĩ nĩgetha mwaki ũkĩrũgarũgame kidogo. Thank you mũno, nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri Ngũgĩ Karanja na ngakiuga niĩ njĩtagwo Chege Mũnjirũ wa mbarĩ ya Gacoka. Ndiĩ ndĩracenjia rĩtwa nĩo Mũnjirũ wa mbarĩ ya Gacoka na nyumĩte kũrĩa rũgongo mũno kũrĩa gwĩtagwo Kangarĩ kũrĩa rũgongo kũrĩa gũkoragio macani kũrĩa Mĩrangi maĩ matataga gũtata. Ĩni na kũrĩa maĩ matheru mũno oimaga kũrĩa irĩma-inĩ arĩa tũheaga maĩ kũrĩa Nairobi. Ĩni maĩ gwitũ mũndũ atahaga rũĩ ũguo kanyua. Kwanyu na Ndakainĩ nĩ hakuhĩ? Nĩ hakuhĩ mũno ũkũringa rũĩ. Nĩ kuona kĩrumbera gĩa ũguo tuko kĩa damu ya Ndakainĩ. Twĩ ihĩ twathiaga Ndakainĩ gĩakwo to twakĩrĩ ihĩ nini. Twarũgaga tũgathiĩ Ndakainĩ kuona mĩhongori mĩrakwo ũrĩa Ndakainĩ rakwo. Ĩtarĩ na maĩ we nĩ ũmĩonete? Ĩni. Mĩgũnda. Ĩka wĩ yagu. Niĩ ndiwarikane Ndakainĩ. Nĩkĩo ndĩrakwa nĩ ndĩkĩtie ni. Ndĩkona na maũndũ maya manake atĩ na irĩtu makwa nyanyũkania. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria. Noguo gũtariĩ. Noguo gwatuĩka hingo ciothe. Tene na tene amen. Ndakwĩra ũguo twarigaga Ndakainĩ. Mahinda marĩa meragwo manake anini magũthiĩ kũhĩta irĩtu gũthiĩ kwaria na irĩtu. Ndũ anake Gĩkũyũ-inĩ tene nĩ maretĩkagĩrio nĩ marakorwo na uhuru wa kwaria na irĩtu. Ĩni ithuĩ maithe maitũ rĩ
ona arakaraga muno angiakuonire mucii Ngwiko ni ndui kihinda giki gia Kirithimathi ri ni kwari na ngwiko maundu macio ni mguo mari matabrukaga muno ni ndui ngwiko airetu makagomana na anake makomania makamenya na makiria okay eni makamenya na makiria nigetha mundu rona kana ndigitha ni ndui ni mundu tari undu aramenya kubavu ni nugo ya mundu nugo ya mundu taka mundu tari andu angigutwara gacunguruma katukume kare kwa kakunyita mwangi Niwacho bamenye kaita tarere no njigua atiriri ati ndio airetu ri ona mangiathire mamundanie nyondo mahutanie uguo na gutundu megwika mwanake ndegutheca kindu aca ndai kindu angitheca tondu riri ni ura kwera gwa atiriri ukiritithie thutikagio eni anake hindi oni mari match disciplined na mwanake ni ungiamenyire mwanake utarehura kana muiritu utarehura na riu gutiare giconoko ta kiria kirathi mundu agakoni ahikire ni akire ohiki agacoka akora mundu ucio beti ndiraruma aca tona kukuona na kimwiriri kwari undu wetikiritio na undu murathime na undu mutheru eni koguo na aciari ni makenagirira undu ucio anake mai na hadafu eni airetu mena hadafu toyo na hadafu ta mwanake toroya kamera ona tena hadafu orona maguru maraina inoro ni waganu wagweta ngwiko aria rere kira kamera ni mundu waganu mundu tangimenya kare akora ngai so discipline yake kuo airetu agima na nake agima anake ate na airetu kuona na kimwiriri kwari undu mutheru undu mwetikiriku kinya ni itura ate andu na mangiagire ng'ania na wang'ania ni marakomanirie muhurirwo ruhina ndu magwe ngemi tondu mwe gutu undu ngika na ni undu mutheru na ni undu mwetikiriku tito muthi anake marahitwo na guku na airetu mahutini mera gwe tukahutia wewe kila nguo wewe kwenda wewe vaa nguo vizuri wewe wewe tunaona toko wazo thiriria roka chokoro kara mwanake waku hali wewe njoroge kaka ndo na muciari waku ndete ugicera mundu atarenda munjikane akora yeja weheranie mithiire yo wehere riu ni ihinda tariri ya Christmas riria anake makao maria kenu muno na iretu maria kenu muno miakeo mwanake na muiretu ri uhoro wa kuga ati mwiri ni wi sawa warora gukuma thi kinya iguru uguo rauga kuhutania nyondo kurora mwanake nagi ahutire muiretu nyondo ona muiretu ni aroragwo kana ni ona mwanake kiga giake kihana atia ne kunyitwo kiga giaku kihana atia ona ciari to some extent ona tigana taru guthirete ri ona kundu kumwe ta akurino are mari ateneri muiretu nigetha ahike akiroragwo kana ni gathirange ni akurino acio ekurorwo atia to ni atwaragwo garu thiko mugwanja mbere ya kihiko na mweka kihiko gukaroro gwathi atia macukwa hena mundu muikarite hau ni muthuri na mutumia ukerori thesa hari ni nduruta wira na karora kana hena gundu gwathi nigetha rere mundu ukita wana nugo mundu ukita kuhenda hendi akirwo wewe toka kwenda kabisa ndio ni maturagie na gitio no uthingu ati uthingu waku no uroro ni mundu ungi arore uthingu waku mwairitu aria metagwo virgin taru thaiciri ni ona taru we ni ungihotio ona mundu arore na mwanake to ungi morto ni virgin uyu mwana uyu akore virgin ati ugu hana na makovia maya kamudu vai mundu virgin no akona na kovia cia mundu no rete teru agacoka turenda kuikia virgin arutako tago cararia na kuria itura wene virgin emo kueta takiendo gitari indo andu makagurwo ni ihenya ni haria tukinyite ndakwira uguo andu makagurwo ni ihenya riu hindi iyo virginite ni ngiarorirwo kinya ni andu a itura na andu maheane wira waku ati mwanake ng'ania ni mwanake utari weitanga muiritu ng'ania ni gathirange na ni andu marauga ona ti worauga muiritu akora urenda muiritu gathirange ri thie kwa Joshua
thiĩ kwa Maina. Kwa Maina kwĩ nake. Airĩtu a Maina othe nĩ twĩ nĩ gathirange. Na nĩ andũ a itũra maroiga rĩu ũmũthĩ tondũ rĩu ũhoro ũcio wa ũthingu nĩ wa mũndũ kwĩigĩra Mwamborano nĩkĩo ũroiga we. Ĩtagwo ndamũrano. Ciĩtagwo njemanio. Ũmenya kana nĩ caitani kanũ. Wĩra ũkĩrutirwo warutwo. Airĩtu wamonana gũkũ bara, anake wamonana gũkũ bara magĩthiĩ nginya ũrigagwo nĩ atigaru kĩndũ kwĩ. Hena mũthuri ũtagwo Kĩgoci mũrata wakwa Kĩgoci wa imiria njĩrĩte atĩrĩrĩ, thikũ ici mũndũ andũ mabunjire ngiri nginya rĩu ĩgatigara kĩbaũ. Nĩ gũtigara nĩ ndĩ yothe. We ndũnaigua gwĩtuĩka rĩu kinya ici nĩ irendio mbegũ. Nĩ hena mũndũ aigire Nyee Festival haha. Nĩ ndĩronire mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kĩomboyo akaharĩria Nyee Festival. Ndĩraigua andũ nĩ marang'athirie gũthiĩ. Ndoria atĩrĩ nĩkĩ andũ atakwa ndamwĩra nĩkĩ mũtanathiĩ Nyee Festival. Ona rĩtwa rĩu rĩ tĩrĩaga ĩ. Rĩu andũ angĩ makiuga watuĩkĩte ũrĩa andũ atũrĩtie. Rĩu ndĩramũrira njĩra atĩ ndayo marũa ndĩkanjũma gũthika Nyee. Agũrĩte Nyee cia 10,000 kana cia mbeca cigana? Ngari cia 70. Na kana Kenya icio arutaga kũ? Ndiĩ kũrĩa arutaga ngandaka njia andũ angana kũu ũguo. So ndĩ mũrata wakwa itiarĩirwo. Ndĩramũhũrĩire na akĩnjĩra ndĩramwĩra nĩ egũkĩra hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ Ngai ũkũmuonekania tondũ wa rĩrĩ. Ũhoro wa Nyee niĩ nĩ ndorire he mũndũ ndorire ngĩmũria atĩrĩrĩ mũndũ ũratuĩka ararĩ na Nyee Festival na ndĩ nathio ũyũ ngĩciria nĩkĩ. Mũndũ wa mbere anjĩria atĩrĩrĩ ona ũguo wagweta rĩ rĩtwa no iritũ. Ngĩmũri ndagweta kĩ ĩkanyamũ kau wagweta ngĩmũri karĩkũ we wakĩgweta Nyee ku ona ndũgũcigweta ti ũndũ mũhũthũ. Ona kũgweta ona tarĩu gwakwa itangĩkiuga Nyee ciana atĩ kana mamu wanyu kũrĩ hĩ nyuma Nyee Festival na nĩ mũkũrũ rera. Tũgũthiĩte festival tũgũthiĩte nyamũ ĩretwo Nyee Festival. Mena mũthee hau maikarĩte hau nĩ ndubia maranyu gũtingĩthiĩ ũguo. Kana wĩrage mũthee ngwendaga ũnengere 200 marĩa makwa ũrĩa na mwĩ tondũ nĩ ngwendaga gũthiĩ Nyee Festival. Rĩu mũthee ekũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ kĩongo kĩ nĩ ũgũrũkaga nĩ ũgũrũka Nyee Festival rĩtwa rĩo rĩene rĩka betiri ũhoro ũcio. Rĩu rĩ tũmambũra-inĩ ma Christmas na mambura maya nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ. Nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno meyumagĩria. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyete ndĩ na igongona. Nĩ njũĩ. Mweri 28 harĩa hetagwo Dalton Grand Hotel Mũrang'a taũni. Na nĩ njũĩ eroreri aku nĩ macemanagia na ũthiũ wakwa. Nĩ njiguaga amwe makĩnjĩra ona thiĩte taũni nĩ njiguaga amwe makĩnjĩra we nĩwe Ngũngũ wa Karanja. Na mena ehenia ti Ngũngũ wa Karanja. We wĩtagwo ũũ. Niĩ njĩtagwo Chege JM. We nĩwe mũgĩũkaga na ngũgĩ nĩ nguonaga hau. Ona nĩ njũĩ nĩtũgũkinya hau ũguo. Nĩkĩo twamba mweri 28 nĩ tũkũmatarĩria. Kũrĩa Dalton. Rĩu rĩ andũ me icagi-inĩ. Na andũ me icagi-inĩ nĩ mambĩtie gũthiĩ icagi-inĩ nĩ mambĩtie kũharĩria mbũri nĩ mambĩtie kũharĩria kĩ. Twahĩtũka nawe na haha mbũri cigĩte goro ĩ. Mbũri nĩkĩ mbũri rendio goro. Mbũri ĩmwe ĩkauma 25 mbũri ĩmwe. Na andũ nao mũciĩ meharĩrie kũrĩa mbũri ĩmwe. Ũcoke ũkore your brother matirenda gũkũigua. Nĩ ũkũmakora by the way ona tondũ ndingĩmona me mũciĩ nĩ mũkũmakora. Ũrathiĩ ũtwarĩte mbũri ũguo ũkona mũndũ agũcũthĩria kũrĩa mũciĩ we harengeti-inĩ. Ndĩrakwĩra kana nĩ njega gathiĩ nja ngũria atĩ nĩkĩ nĩkĩ ũkĩndara mbũri ĩno ndagũra ya gũthĩnja kĩ. Ithuĩ tũmenyerete mũkimo. Twendaga gĩtheri ithuĩ. Tigai ũndũ icio cianyu cia taũni. Mũkarĩa mabũri manyu nakũ. Na kũu mũrĩragĩra. Ngũgũra nĩ ũndũ wa mũkũrũ ĩ. Makĩrũme kanyama ĩ mena mũthee. Ona rĩu no matũire. Matitũirĩte nĩ nyama icio. Tuo tũrĩaga manyeni na no tũtũire. Nĩ mũkarĩa mbũri na kanyu nakũu. Ko ndarenda gũkũigua ndarenda kũmenya kĩrĩa warehe na ndarenda kũmenya ũrĩa woka. Tondũ aiguaga taũni agatua andũ a taũni nĩ metĩire. Aiguaga andũ arĩa maikaraga abroad. Tondũ nĩ hĩndĩ mokĩte me gũkũ me gĩcagi nĩ mũkuona ũrĩa mũkuonio. Ũgũthiĩ gũkinya gĩcagi ũkore your brother na ndarenda gũkũigua na hanini. Na ngũrĩ taũni ĩyo mũgeka atĩa? Mũgeka atĩa? Taũni ĩyo ithuĩ tũgũkũ tũtiraciara. Na gũtirĩ ũndũ ũndeithagia naguo. Ĩni. Rĩrĩa ndĩrarorete homa ndĩragũria. Gũtirĩ mũndũ andeithirie.
Ona ingirwa murimu munene nie gutire mundu njitaga tauni cianyu thii na nie mutikandeithire keigue mutikana njire undu kamura maina ndukihora horeke ni wanojo mukona gu nie ndire mugatindikana kinya mukuru kwaje wamenya tondu menya ta ndora ringire taru andu ta uringi umete America kana ko imene rofi mundu very respected wakinya muci maundu batitamburikaga ti umete Nairobi na no kana gakari andu ara makweta gitio o kana gakari gaku o kana mukaguo o kana marigo meru uri ne gathi na Blessing na Olivia o kana marigo mekahuro ta iri meru iri tari meru nigetha mwanyu akiruge nyama ukagura imwe ni theri kilo neno engi ni nyama ina mahindi wacoka ugathimirwo kaguku kagima ukoherwo uthine cio gicagi nigetha your brother umagiuke makene na your sister nao ugikinya gicagi uti mundu enda ukuona hindi umwiharirie na mukaguo na ciana irarugaruga twende tukaone coco twende tukaone guka twende tukaone anko mwikinya ku wewe inyu mumenye gukona ticio gutire umenya ora muguthi kioro kiu na nikiragwa ithuĩ tutire ti ukio wambere gutwira ati anga mwana waku ni athi kioro agari arathi agagĩa gũfurash agagĩa imagine kwaje andũ ingĩ mũno arĩa bamenyete Nairobi ri nĩ hĩndĩ megũthiĩ gũkora cioro cia ndu kũrĩa gĩcagi ĩni kioro kia watindĩka ũgetera second ta igĩrĩ nĩ ũndũ wa height ũkaigua mũrigo ndwakĩigĩrĩra ugatindika ringi ndio brother yaku aruga raja ya kioro toka koma ciando irokira gugo tutindagia gugo tujeteria tumbe kioro na kioro thini tauma uma tutikara gugo muikara na ihenya gari ya macani yaku iguka wauma na ihenya gari ya macani yaku kioro ikuo kero na ihenya ja gutire ticio gutire ki kuria wethamba ni wihure na nguo moko gutire serviette na guikara guo eni kuria ndo matithindaga na irato by the way kioro waingira ni ngunia murango ni ngunia na ruhuo no raku na kwena maigo ya me hau uguo to nginya uhuthire ticio kiasi eni ucio ni muturire wa tauni eni thani kuria wathi to kinye thambio ugikirwo kindu mukuru na mioya ogwa kagwa ino no mere kura ndo matithamba moko makiria eno ekorete na njoki kengwe kiriro ha akunengera ai komba kiude ni nyuma nakio agwe kiriro kebiriku aje tugenabi acha uthitawe wanyu ana Nairobi ri mugutoka kuru ni gicagi etagwo gicagi maneno gicagi ukona mukuru ekira irio akona kanyama haku kamwe akamba kuruma kunengereria akona ni kanyama karete kwenda guketha riri yaku nigoka agakaruma akunengereria riu arumite eni ukamwe kai mukuru akiruma akiri ndaguciarire ongire nyondo ici ciakwa mata makwa ni megukuraga na nie ndagutanukiire kinya matanuko ngakuheaga uguo riu ni hindi ningi wona ni ugukua kayo kihanirie atia we nawe bwangi baraka ibarakienda kuona ciari riu tire bwana ni gukuraga riu ni gukuraga ditafu ino ni ona tinie nyokwa ndio na ihenya eni gicagi riu kiunu kio gitagwo gicagi staunch gicagi manenos ici kuguo uguo megukoro from today mundu wothe wi gicagi ara expect umuhe kindu tondu umite Nairobi anake megukoma magweteire bara wathire ugitutigana ithuĩ twathomaga nawe we ni watũraga na njoki witũ na mutigire na mwana rĩu ũrenda kũndiga ũguo ningĩ na mwana ũcio nĩ ithuĩ tũreraga ta rĩu nĩ ararwarĩte na nĩ mũkũrũ agũrire ndawa na niĩ nĩ ndamũtũmire ciringi 8 rĩu ũtũraga Nairobi na kũu wathire ũkĩona irĩtu angĩ athaka ũgĩthirĩkania waro wa maitũ tiga njoki witũ hau na rĩu ena ciana 4 na we nĩ wamwambĩtie atia rĩu tunakoja gicagi we gũkũ ũgweterire gũkũ ati ukara ngari yaku akawe mũthari wiki utatupata atira gutire gitio gutire gitio
Nĩguo brother agekĩrwo ũcũrũ ũkona thi kũnyura ngari-inĩ yaku. Akahingũrĩra rwĩmbo. Ũroĩtie atĩ mbũri ĩyo ũgũrĩte wĩre brother yaku athĩnje. Athĩnje kĩ? Niĩ nĩ mũnyonete thĩnjage mbũri. Na mũtirĩ kĩndũ mũtũmaga. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarwarĩte matũratũ. Ndĩmũthĩnjĩre arĩ niĩ. Itoka ici. Nĩ niĩ gĩthĩnji. Ndigũthĩnja. Thiĩ mũgathĩnja na kũu. Na irio cianyu mũruge na kũu niĩ ndigũcienda na nĩ ndũraga. Tieni mũrĩe. Mwenda kinya kũrĩa rwa mũrĩe. Iyo brother ũrakwĩra ũguo. Na Ngai Aziza nake okĩte na ciana ciake 5. Karũgama ũguo. Rĩu mwathi taũni-rĩ, mwatwire ciana citũ itigũthoma. Nũmenye we ndwakinũka tũra tũraria Gĩthweri na Gĩthũngũ. Na gĩthomo gĩatigara wiki 2. Ndaiguire magĩta kĩoro choo. Rĩu ningĩ ndaigua makiuga atĩ waekewe chakula. Na rĩrĩa kĩrĩa mũkũrora thũkũmĩte gũkũ. Nairobi na kanyu. Coke mũtũtige oro ũguo. Rĩu mwĩbangĩte mwanina thikũ 3 mũthiĩ. Mũkue mbembe citũ ciothe. Na mũtirĩ kĩndũ mũgũtiga gũkũ. Na marigũ na njogoo ciothe mũkarĩa Nairobi. Na mũtirĩ kĩndũ mũgũtiga gũkũ. Ithuĩ tũtikũmũnengera Ngai ũcio wĩragwo. Tũtamũnengera Ngai. Ithuĩ tũrandiru na inyuĩ. Kamoni acere. Gũtũkuaga ara. Mũtirĩ kũmũnenga Ngai. Ithuĩ tũrandiru na inyuĩ haha tũrĩkanie. Kamoni acere. Rio sister. No njũrie mbara ciumaga kũ? Agora ũthiĩ ũkũne Ngai. Tũrandiru na inyuĩ rĩu. No mbara ciumaga kũ gatagatĩ ka andũ arĩa maciandĩirwo? Ĩgũthĩna. Tondũ menya atĩ kwĩna andũ marona to mwe tatuĩkire successful mũno. Rĩu mũndũ ũcio watuĩkire successful rĩ, na ũrĩa ũngĩ agĩtigwo mũthĩni rĩ. Ũyũ mũthĩni no kinya agakorwo na kĩũndũ kĩu gĩa kũria atĩrĩrĩ. Kana nĩ mbeca ciaku wakeneirwo. Na ti gũtirĩ mbeca Ngai akĩoya ciake. Ena mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, ena mũndũ anjĩrire atĩ gũtirĩ ndĩmũteithagia naguo. Nĩ ndĩmwakĩire. Ciana ciake ciothe nĩ ithomithagia. Arenda ndĩmũteithie ũndũ ũrĩkũ ũngĩ. Rĩu nĩ ta ũmuoyo mũtware ikenero, ũmwambate nake, ũmũtige na ingĩra ikenero. Which is impossible. Tondũ we ndũngĩhota maũndũ ma Ngai. Rĩu tiga hau ũrutĩte wĩra ũkaruta ũkamũteithia rĩ. Ona no ngĩigua mũndũ oka harĩ na kũrume. Tondũ kĩonje kĩruma mũhiũhia. Okay. Ĩni. Kĩonje mũndũ ũrakĩhiũhĩria hau ũrĩa wakĩhiũhĩria irio rĩ gĩkaruma. Wendu na mũkire gũkũ twethonorĩra. Wendu na gono yakwa. Watwara irio kaigua mũthia wanyua kwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩrakũrorire ndĩrona rĩu ũhana nũgũ. Maũndũ marĩa ũreka gatita maũndũ ma mũndũ. Mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na ndĩrerire nyũkwa ndĩramwĩra kinaga ubaga. Ndĩramwĩra nĩ ngũndiru nawe we. Wĩrĩga kũhe 2,000 ũkĩona ta ciaigana. Ndakwĩra gũtirĩ rĩrĩ. Gũtirĩ rĩrĩ. Yani andũ anyu gũtirĩ hĩndĩ mangĩ ndarĩkire kũmenya atĩrĩrĩ na maybe mwĩrori no tũgayane maũndũ maya tũrĩa atĩrĩrĩ. Kĩgeranio kĩrĩa kĩritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũndiru na andũ anyu. Nĩ kũndiru na andũ anyu. Nĩ kũndiru na mũndũ mũcio, nĩ kũndiru na baba wanyu, kũndiru na mama wanyu, kũndiru na your brother na kũndiru na your sister. Kĩu nĩkĩo kĩgeranio kĩrĩa kĩritũ mũno. Nĩkĩo kĩgeranio kĩrĩa kĩritũ mũno. Na ndũngĩtigana nao tondũ nĩ magũciarire na nĩ mwaciaranĩirwo nao na koguo no mũhaka mũtwarane haha kwa hakinya mũkarikia thabarĩ. Tũmenya andũ aingĩ mũno tarĩu expect ithuĩ tũguo tũroneka haha rĩ. Andũ mangĩ expect atĩrĩrĩ atĩ mwecage ũteithĩtie andũ anyu othe. No rĩrĩ kwĩna mũndũ ũgeragia gũteithia ũkamũigĩra wĩra wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ na wa kana ũgaikia moko. Ĩni. Ũkaiga ũrĩa andũ mariuga. Ĩni. Ũgathiĩ ũkera your sister ũkamwĩra atĩrĩ to wĩna ciana 2 reke ngũthomithĩrie ciana 2. Ngũthomithĩrie ciana ici 2 na wĩtĩkĩre tu kuma hau ũkĩhũmũke. Rita rĩu rĩngĩ aciara mahatha. Wakorwo wĩra ija. Mũrauga arerwo atĩa nĩ ndagĩtarĩ. Ahũrwo mbica gũtuĩkire nĩ 3 ena tuo. Atĩ 3? Amũkanĩtie. Rĩu ngũcoka njĩke atĩa? We nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũndiru nake. Ũwĩke atĩ andũ ĩkĩmũhũra. Ũkũmenya ũrĩa ũkũndiru. Kuma 2 ũkaruga tũigana? 5. Ũkamwĩra niĩ ndigũtũra nogaga nĩ ũndũ waku. Na niĩ nĩ ngũrĩki nawe. No nĩ ũndũ wa tharĩ ũkoya 3 ũkambĩrĩria kũgũra iria rĩa nani ũkagũra kĩ ũkeka atĩa ũkamatindĩka ũguo matindĩkĩte akagĩa ĩngĩ. Ya mũthuri ũngĩ warĩ Kanjũra. Kanjũra nĩoka kwanyu mũciĩ? Mũthuri ũngĩ warĩ Kanjũra atĩ magĩcoka makĩoyana atĩ rĩu endagia mahiga.
Kai. Kiogati kore maundu. Ogatinde kore maundu. Akagutho toto. Twiri. Tukarugama mugwanja. Wera ta urakũritũhĩra. Imagine we ũgĩthomithia ciana mũgwanja. Tanjĩra na ti ciaku. Na ti ciaku tondũ ũkĩrora ciaku. Kinya mũtumia akũragia atĩrĩ ka ciana citũ ũgagĩthomithia rĩ we. No gũthomithia kana na ciana iria nĩ ciaku na tũtiramenya. Mwĩrage niĩ itangĩgĩciara ciana na my sister. Nĩndĩgĩciara ciana na my sister. Ũguo ũracithomithia na ta mahatha ma twana tũtũ tũtatũ rĩ. Andũ nĩndaiguĩte makĩaria mũno. Ndakwĩra kĩgerio kĩrĩa kĩritũ mũno nĩ gũikarania na andũ anyu na gũtũrania na andũ anyu. Ũgahota gũikarania na mamu wanyu, ũkahota gũikarania na baba wanyu na brother ciaku na sister ciaku. Acio ũtũme mbeca ona ũngĩmwĩkĩra atĩa, ona ũngĩmũrĩhĩra school fees, ona ũngĩmũigĩra wĩra wa milioni cigana, ona ũngĩmũthomithĩria ciana ciothe irĩke, ona wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe, no akaiga ndũmũteithagia. That is none of his all her business. Oe nĩ kĩhoto gĩake. Na acokaga mũico-inĩ akauga we ndũgucagia wega. Mũndũ ũcio atuaga mũno. No tuaga mũno. Na mũico-inĩ ona Ngai ũngĩthiĩ gũtuĩke atĩ gatagatĩ-inĩ kau na nĩ wathiĩ ũtarĩ ũrabanga bamĩrĩ yaku gũtuĩkaga watũraga kwa ngatha, watũraga kwa hiki, atĩ athiki nĩo makũrĩire. No nĩo wateithagia. Nĩo wateithagia. Ũgateithia ciana cia your brother, ũgateithia ciana cia your sister, ũgateithia ciana cianyu iria ciĩ thutha. Magacoka unfortunately ũngĩaga gũkorwo ũikarĩte wega, Ngai angĩkũigĩra mbere gũtigaga gũkĩhũra ngwa atĩrĩrĩ, aratũraga kwa ngatha, aratũraga kwa hiki, nĩkĩo atahotire gwaka na nĩkĩo atagũrire mũgũnda. Kaĩ nĩ ũrera ĩ? Tiwe ndĩrera. Nĩ wĩrĩ kĩrĩa kĩratũma nyone nĩ ũrera tondũ rĩrĩ. Tiwe ndĩrera niĩ. Nĩguo ndĩrauga ũrĩa kũrĩ. Rĩmwe anga nĩ wega ũkĩamba tarĩu ũrauga nĩ andũ aigana matũmĩte mbeca kuma taũni magatũma mbeca kwao kũgũrwo mbũri na kũgũrwo irio njega, na mbeca icio cikũrĩo nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũraricivire mbeca icio. Agacoka akoria githĩ ndiatũmĩte 50,000 nĩgetha kũgĩe na thigũkũ njega, andũ othe manyitanĩre marĩe. Ũgĩtũmĩra ũ? Ndagĩtũmĩire Maina akahũrĩrwo. Niĩ thimũ yakwa yathũkirwo last year. Ũcemeci ndiendia mbĩondire. Niĩ ndio nĩ anga watũmĩre the wrong person. Ũcio ũgathira. Kana ũkĩrwo nĩ ciarirwo nĩ Fuliza. Nocio. Na gũtimũrĩ kona Fuliza 50,000 ĩgĩcagi. Gũtirĩ gatindĩkwo mbeca ciaku cikorĩra. Ona arĩa makoragwo abroad nĩguo mekaga. Agatũma 100 rĩmwe. Akaiga atĩrĩrĩ tondũ ndikuota gũka Christmas rĩ. Nĩkĩ ndĩmũtũmĩre ngiri ta 100 rĩmwe ĩ. Andũ othe macemanie mũgũre mbũri 3 marugwo chapo. Ogohe andũ manyua makagathota na kiugo mabangwo. Agatũmĩra baba wao. Okay. Baba akauga niĩ thimũ-inĩ yakwa niĩ ndonire ngiri 1,000. No ngotekirie manoti mau mangĩ. Tondũ rĩu watũmire 100 na niĩ ndonire ngiri 10. 1,000. Na twarĩire na nyũkwa nĩwe ndatũmire mũtu wa ngano na nyama. Rĩu ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ. Kuma 100 rĩmwe nginyagia 1,000 rĩ. Arĩtanaitanaĩ. Kai. Na ndũngĩruma baba wanyu, ndũngĩmũruma. Na rĩrĩ gwacoka atĩ no kerwo mũndũ ũcio ndateithagia andũ ao. Hasaidi. Hata kidogo. Wathire mũrĩmo ndũtũteithagia. Wathire Qatar ndũtũteithagia. Wĩ kũrĩa Gulf ndũtũmaga mbeca. Wĩ Lebanon. Tarũ theci rĩndĩ maratũma mbeca cia thigũkũ, ũkoragwo USA ndũtũteithagia. Na we nĩ wathire na ithuĩ tũratũkũhoyagĩra. Rĩu ithuĩ gũkũ na tũtiĩ kĩndũ tũrarĩa. Ithuĩ wamũrire thigũkũ ya atĩ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tokũhũta. Tokũhũta ithuĩ akĩrĩo mayo na nyũkwa. Afu kwa exaggerate. Tarũ hwaĩtũ rĩ tũrararĩire. Ĩni. Nyũkwa ndanyuĩte maĩ ikombe 3. Wai. Nyũkwa akanyua ikombe 3. Mami wanyu wĩroraya aranyua maĩ. Ikombe 3. Na wewe USA. Baito wega 3. Mama woni aligore mbũri. Ona twĩ thigũkũ-inĩ. Au makwĩraga atĩ nĩgetha magũbore mbeca rĩ. Thita rĩngĩ ũkũrathimũ kĩndũ thita-inĩ mũrĩ. Irio nĩ irugire. Nĩ mama guo aligore mbũri we tũtwarĩte thibitarĩ. Na rĩu rĩ ona Maina waku rĩ ndatiga gĩgatahĩka kĩndũ kĩirũ. Nĩkĩ? Atakĩrĩ kĩndũ arĩte. Ũngĩigua gĩtahĩka ũguo ti ta nyongo aratahĩka. Mbeca iria tumanagia cia thibitarĩ. Yo to
maciaro maingĩ. Rĩu atĩa wake Njũri rĩu atĩa njĩke atĩa niĩ ndiakwĩra tũthiĩte thibitarĩ ndwake tamba cukuru kĩrĩa ũyũ ũrakua mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ oragia rĩu atĩa na tũtiũĩ nĩ atĩa tũgũkora na we no mbeca iria ũratũmĩte 900 ciringi 900 atũti mbeca rĩu angĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega ũgĩtũme rĩ no ũtũme na akorwo ndũgũkĩenda gũgĩtũma rĩ tũma cia mathiko ũkĩhoria thimũ tondũ rĩrĩ ithuĩ twĩhenyainĩ rĩa thibitarĩ tondũ rĩu mwathiĩ rĩ inyuona na gũkũ mũtiũkaga ndũmenyaga nyũkwa kana rĩire mboga kana rĩire nyeni yani wega waku wothe ũtũraunangagĩrwo rĩu ona nĩ tũrigagwo thũkũmaga cia gwĩka atĩa tondũ rĩrĩ na kũu tũtikĩũĩ kana ũkĩrĩ na mũtumia ona akorwo nĩ tũiguaga tũkaigua mũtũrĩre waku wathi na kũu nĩ ta ũingĩra mĩciĩ ene no menyere kũu nĩ ũkũrathwo kũu ũrĩa wakangaga gũkũ ũkaingĩra kwa Joshua ũkaingĩra kwa Ng'ania ũkahutangia irĩtu kũu ũkũrathwo mũndũ wĩ Kenya nĩ ũragũthomera ũrĩa ũgũikara kĩrĩa Amerika wĩra atĩrĩrĩ andũ nĩ monagio rũkũngũ no nyita atĩ ona ũngĩtũma mbeca tondũ ũratũma wĩna kũu cigoka ciagwa kwĩ mamu wanyu ndakauga nĩ wamũtũmire mbeca tonake nĩ broker kana rĩngĩ akinya ona kuota ĩni tonake nĩ broker njũru mũno ũtũmire baba wanyu nĩ broker njũru mũno ũtũmire your sister na akiona ona aracinyita akarĩra akarĩra maithori ndĩrambire kũrĩhĩra mwana thukuru niĩ ndacinyitire niĩ ngiuga mwathani arogoco tondũ ciangorire karũĩ-inĩ ngĩturia maruo ro hau mboga-inĩ ngiuga we Ngai wonaga hitho-inĩ nĩ wonete mũrũ wa maitho no kamwĩra ndũmĩre mbeca nĩ cianginyĩra no nguga atĩrĩrĩ we ũndiru nake niĩ nyambe ndĩkie maũndũ makwa akahũthĩra mbeca ngiri ta 40 ũratũmĩte andũ anyu marĩ thigũkũ na baba wanyu agũrĩrwo thuti na mamu wanyu agũrĩrwo thuti na cũcũ wanyu rĩ atwarĩrwo ngiri ta 10 mũtumia ũcio akũrathime rĩu sister yaku akũrĩte rĩu rĩ tondũ ndagĩkire ũguo kwenda atĩa nĩngwĩbangũra gũkũrĩha kahora na weterere tondũ niĩ ciana ciakwa cigĩkarĩkia iti ũrĩa cindindĩkĩte rĩ ũcio wĩngire nditu rĩ wetere mĩaka 7 ũcio nĩ akũraga ngoro ndũgacokerio mĩaka 7 yathira Christmas yũkaga na maũndũ ma mũthemba ũcio rĩu nĩ hĩndĩ mũkũrũcano rĩu nĩ hĩndĩ wĩ igũrũ nĩ hĩndĩ wĩ igũrũ family to nĩ hĩndĩ ci hamwe nĩ hĩndĩ cigũkururania mũno na arĩa mokaga na tũmacohi to kũrĩ andũ mokaga na tũmacohi twao kwĩ mũndũ gũka na eretwo ndathimi kana etagwo ndathimi agoka na ndathimi yake mĩtũngi za igana 3 nĩgetha makenanĩre mũciĩ akinya mũciĩ akaruta rũhĩa ta rũrĩa rwa mũndũ gwĩtwo gĩkonyore agekĩra ndathimi nake ara baba wahu ahutie nake baba tondũ ndangĩrĩ kuga agarĩte mũno rĩ akunda agathũra rũthatari ta 3 Gora ruta rũthothokete kuma kanua rũrĩte gũkũ gĩthũri agwayuo kaigua mwanake nĩ ahũra baba wao nĩ ihinda rĩtũ rĩ Kĩmani ahũra baba he igĩrĩ amũrĩ atĩrĩrĩ we Kĩmani kwaũria mũthenya acha niĩ ndamũcona he igĩrĩ ndamũra wana ũcio makona guo niĩ ndirĩ Christmas cagi gũtirĩ itĩo Christmas nĩ itherũ tũrĩu andũ makona rĩ atĩanga kĩ Ĩgũtiraũceta coigaga atĩrĩrĩ atĩ baba ũrĩa magũragĩra thigũkũ mweri 25 mũthenya ũngĩ aroka kũmategĩria na banga nĩ mũrarĩire thigũkũ thiĩi ngoma ici karoka igua sister nĩ acana mamu wanyu he 3 gwĩciria kira ngoma iria imumaga rĩ imwĩra ũtondũ ndũranjetereire tũrĩkanie kũrĩa rũrayokerwo atĩrĩrĩ Kĩmani ahũra mami atĩ ahũra mami ningĩ nĩkĩ kwaumĩra rĩu tondũ we wĩcoma nĩ ũndũ ũcio nĩ ona nĩ odd no kũrĩ o hatirĩ thĩna matũraga ũguo rĩrũ acha Kĩmani
hwai ithuĩ tũikarĩte oro haha thĩ tũkĩrĩa irio arekĩrĩrwo irio ararorire mũthee aramũhutia ici mũthee arakirire aingĩra bedroom ithuĩ tũtiũĩ marĩa megũcoka marũmĩrĩre rĩu kero ya Amerika twethe mbũri tekara kũrĩa gaf ũtume mbũri ũkehorohia yaũka kũhorohia tondũ mekũmũnina inyuĩ mũthee ndarĩ araria kuma hwaĩ thaa 4 cia ũtukũ na rĩu nĩ thaa 7 cia mũthenya ũrathiĩ kũrora ũguo ndaria tũtiũĩ aria ũrĩa kuga tũkua wĩhĩke ũgĩtũme kĩrĩa ũgũtũma nĩgetha tũrore kana nĩegũkĩhingũka mũtigethe mũthuri wa itũra amwarĩrie ithe wa Kamande auma haha nake amwĩrorera oro ũguo ona ngeithi ndanamũgeithia rĩu tũtiramenyora gũkũrĩkĩrĩria metagwo matũkũya ma Krismasi mũndũ ũkwaga gũtĩkikia ekũrĩkĩrĩria na maithori no rĩu andũ aya othe rĩ you know sometimes ndarĩkire kũmenya atĩrĩrĩ you know we are not discouraging people gũteithia tũrĩa encourage teithia andũ anyu nĩ tondũ rĩrĩ Ngai akũrathimĩte nĩgetha ũteithie andũ anyu no ũgĩe na ngoro hũthũ ũtiga gũkua atĩ no kinya ma appreciate na ndũkeriganĩrwo oro nawe to kinya ma appreciate wagweta kĩndũ iga atĩrĩrĩ mũndũ rĩmwe ũtakua rĩ nĩ athiaga ũgeni ndũgecirie atĩ ũguo mekagĩra atĩ no mekĩre ciana ciaku ũtarĩ ho no mage gwĩka tondũ mũrigo ndũrĩ thĩinĩ wao ciana ciaku no cigomane na mathĩna we ũtarĩ ho unlike ũrĩa mekagĩra tondũ we ũtũraga ũmakuĩte ũtũraga ũmahete ndũgecirie ũguo nĩguo ciana ciaku ikaheagwo no ũguo nĩguo cikaigagwo invest wisely ũkĩiga kĩrĩa ũraiga ũkĩrĩa kĩrĩa ũrarĩa ũkĩheana kĩrĩa ũraheana ũgĩthiĩ gũtanaha itũra igima no kwa mũndũ tarĩ wagĩkinya itũra rĩ ũgũkorwo wĩtĩtwo cibũ mũnene anga kĩ ũgĩkinya kwanyu mũciĩ kinya your brother aragwĩta atĩrĩ mũtongoria Muhesh kwanja marĩtwa mana Muhesh mũnene cibũ Chairman Mbuyu Chairman Chairman wake rĩu tigetha ũkĩrutwo mbeca yajari na gĩtonga gĩkĩ na nĩ watuĩkire atĩrĩrĩ ũtokĩte gũtingĩrĩo na gwĩtuka nĩguo nĩ worĩagwo Christmas gwaku kwanyu nĩ worĩagwo ũtigĩte gwaku gũtarĩ kĩndũ ũkĩorĩo kwanyu na itũra igima andũ magacoka moige ũrĩa watũraga ũriũngaga na hiki na ũrĩa waitangire mbeca ciaku ndaragĩtũrĩte ũkĩte kwĩyonania gũkũ arĩ mbeca arakwire atakĩte ona kĩoro kĩa irima karame yake babao komia na wĩ komia nĩkĩ yanjĩria andũ maherwo mũndũ mũgima oneka TV-inĩ agĩka atĩa akĩmbĩa kĩoro kĩa geithe ndarĩ hakiri kokuga nĩ andũ aigana mena hakiri magĩtukania maina maciari hao no ndĩroria ũguo nĩ andũ aigana mũndũ wĩna hakiri ũngĩtukania maimate na baba wao na mamu wao njokeria oro rĩu mĩtambo ĩrĩ akorwo mũgima gĩcagi kwĩ maũndũ gĩcagi kũrĩ ũndũ na nĩ hĩndĩ cikumĩra 24 25 rĩu 6 to ndanagia mweke wa gũkorwo rĩngĩ ndĩno Radio Maria rĩ meke ũrĩa mũkorwo rĩngĩ mũcereirwo hwaĩ-inĩ kĩndũ hwaĩ-inĩ wĩra-inĩ rĩ ũrothi harĩa general kuma mweri 24 25 na 26 andũ marehagwo kuma temanganĩte harĩa thibitarĩ na arĩa nurses a gũkũ bũrũri-inĩ just confirm whatever we are saying it is true makĩrũire gĩcagi manyua 24 25 26 hau ũguo kinya kũrũgia mwaka rĩu nĩ hĩndĩ injuries cikaga atĩ andũ nĩ families ciratemengana mekũnyuaga no igua maranyua ũyũ akahũra ithehe na nĩ hau mũciĩ ũkaigua wathĩ akanjo ithatũ ĩni your sister agakiro akorire kũmũcokia raithi akamenya atĩrĩrĩ rwanjĩrie ndikahike kwa Njoroge rũgĩka ũkwaga tigwa gĩtarũ akaiga ekonjoraga ũkoria ũndĩ njoki ũrahũra mami wamboi matiũke na rĩu andũ acio nĩ mamenyerie gũikara ũguo ĩni marũaga ũguo walizoea wako hivyo rĩu nĩkĩo harĩa general harĩa thibitarĩ mweri 25 26
Andu mareho kuma temangitwo maundu ma family injuries cia cikoragwo haria ri ti nini na andu matikubatara gutikikia menda ukamera arafu whatever we are seeing kiri kuma educate ra mai educate mundu kwenda guthikiriria ri ni athikiririe mundu kwenda kwirorera ri ni erorere na athikiririe mundu mogene ni mugi mundu athina mbere na maundu make ihinda riri nirio koraga ati mwanake ni akomana muiritu wao tondu athia reba ri athia nywa hehegiri ithatu ri akariganirwo mauma na njoki wao na kana makazi ni mao ni mathirukite kumwe na ni mokite thiguku ukaigua ni maundu maria ndiraiguire kuria gwa ithe wa Maina tondu ndiretitwo ni ndirigua njoki akiuga mbutuku na kiroko iki ndatumanirwo ni ithe Solino ni andumanira ndathire ndamuona atagwo Solino Solino murata wakwa niki nyumba yaku utuko nguigua mbu na ndirega kuigua mbu Solino ri njoki ajira akirogwa njira we ni uyi ithe wa nyina wa ciana ici ni akuire mutumia twetaga Debora ni wari mutumia akwa na tondu we niwe turiganitie haha ri ni njiguire mbu nyumba iriku iria ngikinya ri Maina iguru wa njoki Maina wakwa uria mukuru ni kazi ni yake kana mwari wa nyina ni mwari wa nyina iguru wa njoki ni ndagerie kumeherania ri Maina to ni mutuku ni aukihera ni ndimwitire ngomeno uguthukiria ciana kinya hindiriku uguthukiria ciana kinya hindiriku Ndio Solino uraria ndagira mwaturonja aragaire hau ndamurikamia turoigana ina okiriria njoki na marakara maingi jeno okiriraga riu ndagwita nigetha wite ciana ici mena waganu tondu we niwe ithe urio ungimariria no amarugamirie magibatithio waririe ciana icio ciire atiriri matigane ni mareka gu mundu rakomaga na mwari wa nyina riu ndiramenya uria muci ugucoka kurike tondu riu niona ndeigua thoni kwaria na mwari wa nyina na riu ici ni ciana ciakwa no ni mwanake o ni muiritu riu ndie ndiramenya nikio ndagwita nake Solino ni urarie kane riu nake waka kumwira nake kabaya ri kabaya ti wogetirwo tuku akagwa riu ri tondu waganu ti hindi wa mbia ri we Solino ri na ndu irotiria rega gukoma na iritu akeri nducokie ngatho tiwe ri muruguo ni tondu njokia kecirirwo kwegarurira we kana thio njitwo ni mwengo haha tigirikire wega urikane Jesse waku nake niriga guka haha ngarite akahutagia ngingo guo akauga oi wamuria niki akauga gatiarega kunyua ndathimia marugirwa ngaku kimungaru gigutie giathira ndakwira atiriri mundu gwitwo Solino ndakwira mesie ti ya guthekwo guo ratheka ni Solino na weterere ino nyumba yakwa korwo nduhingaga uri korwo kuu nyumba mukagwira kuri agutiga watha ko riu njokire mwana na muruguo watha ko gura thaka ri nyumba ino yaku iraingirwo thake nacio tuku ni airitu to nao matirĩ na itherũ maracaria thuri ũguo ta mũrũthi wa gĩte gĩa kũrĩa mũthako ũrona haha nĩ ũkũingĩra gũkũ gwaku koguo nawe wĩmenyerere mũno na nyũmba ĩno ũkahinga wega ũkahinga na wenda kũiga itĩ ũkaiga tondũ ana airĩtu aya ũguo rĩu githĩ ti 24 rũciũ no megũkorwo mahana ũguo tondũ nĩ thigũkũ na 26 nĩo makarĩkĩria na makarĩkia nawe 31 koguo thikũ icio ũmenyerere mũno ũkaingaga na thĩinĩ wega waremwo nĩ ũguo ũkĩokome gwakwa to kwĩna rumu ĩ hau
Yarĩ ya John wakwa. Nake mahĩtania na mũkangĩmũingata kũu. Tondũ nake mũkoco niĩ nĩwe ndendaga. Agĩcoka akĩmũingata. Mũirĩtu arĩ mũthaka mũno. Aumĩte na gũkũ kĩanda. No nyita. Ibeta kũrĩa werũ mũru. Mũirĩtu arĩ mũnyihia. Kũrĩa bathi. Warĩ mũnyihia. Mũirĩtu wonekaga guoka mũrothi ũkona we nĩ aciarĩtwo. Ngĩra John ngĩmwĩra gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩega. Na ndũgatigane na mũirĩtu ũyũ. No ndanjiguire. John agĩtua atĩ niĩ ndiĩ kũmwĩra ũndũ. Tondũ ndire ithengi wako mũtaraga. Mũingata ngĩmwĩra nawe mũgũtwarana nake. Rĩu nyũmba ĩyo ndĩrĩ mũndũ ũkomaga. Ũngĩenda gũkoma kuo. Ũkome. Ũke ũkome kũndũ kũrĩ. Ũke ũkome kũndũ. Niĩ twĩ hau na nyina wa Julia. Na nyina wa Julia ndariuma ndiga atĩ oke kũrĩ we. Wewe gũkoma hau wega. Warĩkia thigũkũ ciaku ũcoke haha. Ũrore ngũkũ ciaku rĩraragwa na ndĩrakũrũ. Tio tidogĩtwo nĩ ciana citarĩ na kũ. Ciana cianyu nĩ bangi. Sorry no. Ciana cianyu nĩ bangi. Ndĩrakũrũ gũtondwo na ithuĩ kanitha-inĩ tũrĩ atindĩke. Sorry no. Mwanake arokire hau akambĩrĩria hahe. Akairi Sara. Risuru. Akake. Ndĩrera mũtungatĩri ndĩramwĩra ĩno nĩ ngoma na. Ĩno nĩ ngoma na ngoma ĩrĩa ĩna mwanake ũyũ rĩ. Ndĩkũbatara mahoya. Ndĩkũbatara kũndirwo na kĩoro rĩu. Mũtanatuka. Akirire nĩ thaa 7. Ambĩrĩria kwamba sororo. Atĩ Sara. Ribara. Rikara. Ngĩra mũtungatĩri ngĩmwĩra ĩno nĩ ngoma. Na kwenda kũndirwo nayo oro rĩ. Mũthenya. Rĩu mwanake ũcio akirĩra hau. Ndarĩaria hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu ngũkĩenda gũkwĩra ngwĩre anake nĩ manyuĩte bangi mũno na memenyerere. No menya atĩrĩrĩ ona andũ arĩa mũgĩthiĩ gĩcagi-rĩ ũmenya gũkorwo kwĩna mĩonanio mĩingĩ mũno. Mũno. Na nĩkĩo accident nyingĩ cikoragwo cikĩhappen tondũ kwĩna mũtatũ ndaratwara ngari. Na nĩarendaga kari. Nĩoire kaa haya. Agatwarithia. Nĩgetha tondũ rĩu thaa ici rĩu gĩcagi nĩ mwĩonanio. Angĩona matirĩ na marũa. Mokĩte gĩcagi. Gĩcagi rĩu nĩ mwĩonanio mũtheri. Ĩni. Arĩa nĩ mathire wega, arĩa matiathi. Mũndũ waumire gĩcagi hĩndĩ ĩmwe tene. Rĩu nĩ hĩndĩ aracoka kũrora ma ex marĩa makoragwo namo kũu gĩcagi. Mũirĩtu wa Johana, mũirĩtu wa Ndamaro, mũirĩtu wa Peter Kabaya, mũirĩtu wa Wangũi wa Jona. Gweta Sorino hau. Mũirĩtu wa Sorino. Yaani rĩu nĩ gũthima na hinya rĩu. Ma ex nĩ hĩndĩ marathiĩ gwethana rĩu rĩngĩ. Gĩcagi kũu kuona maũndũ ũtarĩ waigua na maũndũ ũtarĩ wona. Menye nyoku andũ monanaga kĩmwĩrĩ kuma huti-inĩ biũ. Ni gĩthaka-inĩ. Mwatũka na ex waku ũhikĩte Njoro. No ngĩũtwara na ũkũ Naroko. Ũkarĩkia no kaguthũka kũrĩ ũrĩa. Gwĩkinya thaa 9 cia ũtukũ na ũrathukia mwĩrĩ ũkaigua nĩ ta gũkua ũrakua. Ona guo mwĩrĩ ndũngĩgwĩtĩkĩrio ũrute wĩra. Ona ndũrũme ndĩkĩhũmũkaga. Ũgathiĩ harĩa. Ona thumu ndũkĩhũmũkagwo. Ũrutire wĩra kĩhinyio itũra. Kwa maina kwao na no ũraingĩra nĩgetha thigũkũ ya mweri ĩmwe ĩgĩkinya Januari ũkorwo warĩkie na andũ ta 70 arĩa itũra rĩu. Tondũ we nawe ũtũraga taũni na nĩwonire mbeca. Nĩ mwĩonani. Wĩna mbeca. Ũkona kwĩna andũ angĩ mũgũthiĩ mũgũranie indo ndũrĩhĩte school fees. Ndũrĩ nĩ atĩa no ahũthĩra mbeca. Ona nyũmba ndũrĩhĩte, maĩ ndũnarĩha, thitima ndũrĩhĩte na wathiĩ kwĩyonania gĩcagi na mbeca. Mbeca ciaku ikarĩo ciothe igathira. Tona wanake kuma gwetereire kugweterera na iretu. Mũirĩtu waumire gĩcagi kwao agĩthiĩ ũmũthĩ ũguo agĩcoka gwetereirwo kũu nĩ anake arĩa mathomaga nao. Aroka atheka ũguo karigwo kayarũmĩte gĩcunguruma kĩa rũbaũ kana nĩkĩ. Magĩgũthũka. Agũtheki ũguo ahingũra kanua rĩ. Ũkona tarĩ cunguruma cia rũbaũ. Yandĩrĩirwo gũkũ magego-inĩ ũmũragi nĩkĩ. Acha niĩ nĩguo ndũire ndarire makorobia ngĩhana ũũ. Makorobia manjĩkĩte ũũ. Ndo hamaĩ. Makorobia namo nĩ marehire thĩna. Kana maĩ ma kũrĩa njikaraga. Mairima. Nĩkĩo hanĩte ũũ. Ũkamũrika wahanire atĩa. Wenda gĩtigire wĩna mwĩrĩ mwega wĩ mũndũ mũthaka. Ona rĩu ndirĩ mũru. Ndio ũkĩmũrora ũguo rĩ. Wamũrora kanua rĩ. Ona gatigaite mahĩndĩ maya mahana mahaha ĩ. Gũkũ ũngĩ rĩ. Ũkahoboka ĩ. Ta kũndũ kũraigĩtwo mũhuko wa makara ĩ. Ũrahurio. Agatigara mumunyũkĩte ũguo atĩ andũ harutirwo gacunguruma. Maũndũ mekuo. Rĩu andũ magĩthiĩ icagi-inĩ memenyerere. Ũgĩthiĩ gĩcagi wĩmenyerere. No menye Januari nĩ gũka yũkĩte. Iga mbeca ciaku. Ona tũramũrwo tiga warĩha nyũmba
tiga wari ha school fees, tiga wari ha thitima, tiga wari ha thitima, tiga wari ha kila kitu. Aiko ni we nduri ka discipline kau ka mbeca. Tondu wathi kure kwena excitement cikoragwo ciekuo. Aiko tiga weka maundu mothe. Ira nayo no urariaga. Koguo tiga kuga atiri ati utarite mburi ndungitura, utarite nguku ndungitura, uragituraga nguo tiga kurania nguo ati tondu nona ni cirendio ati tondu ni hindi ya Christmas uguragire ciana nginya nguo 3-4 ciana iragikira nguo, ciana ciaku iragikira nguo, no irekagira nguo na no iraturaga in fact ona gutire mundu kumenya kana nguo iyo ni njeru kana uturaga nayo. Koguo korwo no uhote u save ni undu wa future, ni undu wa January na mahinda maria meguka, the better. Ndukeyo botherere indo, tiga kuhuthira mbeca ciaku, enjoy maisha ori ukuhota na kiu kinini wina kio, na ikondo ukota guthie gicagi, you are okay, uri sawa. We sawa ni muthenya oro umwe mathaa no mamwe ugathiro tondu uri utekuona nyama ni urariaga irio itari na nyama no gatura na muturire ugathi na mbere riaga kima na nyeni, ria cabaci yaku na gitoro kia waru na mboga uri umenyerete, kana cabaci na mboga na muturire no guthi na mbere wega. Tigana no horo wa iritu andu utarakoragwo hamwe nao tondu megukunina ugikinya gicagi ugume kumumunya utigare kahindi uguo waikarira giti ukaigua uraigua ruo ni undu wa nyama na gukuthutha guthira utigwo hana ndereva wa karagita uria rugarugagio na guku ukaigua na gukuthutha gutigara nyama ciothe niciitikire otigaritio ihindi. Tigana na uhoro wa irio, tigana na uhoro wa anake tondu anake ni mwaki wa riua, tigana nao tondu muturire nuraikaraga utari hamwe nao. Thie na mbere na muturire uri urahanaga nigetha maundu maku makome mbega. Maundu mothe ni meko na mubango na ni meko na limits. Andu tuike na limits. Tondu turakubatara January, ni turabatara gwa kuona wi mukenu, tugetikira kuona utari tondu menyeru dokuma next tiga kugia ihwa ikondo, it is not ndurari bangire kurigia akoko ndurabangire tiga kurigia urarigia niki muturire waku ni kuharaga no kuharagana maundu turabangire tigana namo angikorwo ndurabangite ati ni uguthi kwang'ania tiga guthie tiga kuga ati tondu wathi gicagi ucerere cucu wa guka wa kinderia kwanyu na warikia thabari yaku wa rugendo ucoke kuri ukoragwo no thina mbere na mutu kindu kimwe twicua ni kindu kimwe twi nikio no mweri 28 niki kwina kio mweri 28 ri ni hariri igongona inene muno kuria Dalton Grand Hotel Murang'a town ndino horo wa kuruguria kwa rwimbo rwitagwo muthuri thamaka ni athuri ni makoretwo matiganirie wira wao kahora magathi matiganirie wira wao kahora na niho haumaga boy child no yuma muthuri kuma kuria boy child nigetha oke atuike muthuri ko mweri 28 ni ndenda gukungwira athuri ni ndenda kuruguria rwimbo rwakwa thutha wa miaka 8 njerega kuruguria rwimbo rwa mbere mwaka wa 2018 ni ndiracokire kiharo tondu njikarite muno rwa mwico rwetagwo kwina mwihoko na rekei twana tuke kuri nie no mene moyo rwimbo aria mehokete Ngai matiuragira na ninge matitoragio ni oru Jehova ni magitagira mahinda-ini mothe Jehova ni magitagira mahinda-ini mothe riu ni rwimbo rwakwa riu gatagati ga icio ningiri na nyimbo ingi ona kwerwo ni guthuku ndimwire kwina mwihoko ndiroiga ta Jeremia andu aitu kwina mwihoko ni hinda turithaamirio na no tu ricoka mucii riu ni rungi na ingi nyingi rekei twana tuke kuri nie uthamaki wa iguru ni watuo rwimbo ruhana uguo riu ni ndenda kuruguria rwimbo rungi rwetwo muthuri thamaka mweri 28 Sunday no roka haha Murang'a town na no nyende erore kwambiria thinacara cia hwaini thinacara cia hwaini tuine turare tukiina tondu tuga ni twathi mararanja ni twathi kesha na ni ciathire cikethira ndiuka ni undu wa waganu kana ni undu wa ni tondu wa waganu ta nyamu twathia umuthi utuko etagwo murekio yathi twathia tukiinaga motiume mwone mwaga uyu wa kuingata saitani naguo motiume so mweri 28 arite thi utuko arithia mburi muraika wa Ngai
Ngai niokire na utheri munene Igai guoya nioigire mabako makama twina uhoro munene na niguo uyu eni gatwe ciarĩtwo ũtukũ mũkũri wa andũ ciainagwo mũthenya wa ũmũthĩ eve ya Christmas murekio andu makaina magakenera guciarwo gwa Kristo no riu gutithiagwo tondu maganu namo maingihire muno so 28th ndi na kuruguria kwa rwimbo gwitagwo muthuri thamaka na no nyende gwita mwiroreri wa channel eno au tio hotera-ini riu sina ukuingisa gereni kaira gaikũrũkĩte hau nĩ tũgũkorwo twarĩkia so no nyende kwĩrorera ku invite mwĩroreri wothe wa Ngugi wa Karanja MCTV muthenya ũcio wa mweri 28 kiria kinini mundu angikorwo enakio imagine miaka 8 ndiriga gucoka rwimbo-ini na no nyende gucoka kiria kinini ungiona we ungikorwo winakio 50 100 tiga kuira toko no kindeithirie gukinya kiroto-ini giakwa toko no kindeithirie kuina nyimbo ingi nyingi cia kugarura mioyo ya na gucenjia ruriri ikuhiriria Kristo koguo ngakiuria mwiroreri wa Ngugi wa Karanja tafadhali kiria kinini winakio namba yakwa ni 0710 141 606 namba ni ngoro ndimigite mutwe 0710 141 606 ritwa ni Julius Mwangi ungituma wone Julius Mwangi ni ukumenya JM niho yume so let's support kioneki giki nigetha uhote kuingira thiini wa ministry uthi na mbere na wira ukoretwo kiruta na maundu mothe ni mega ni ndero gwe ithine mundu tagwo Jimmy Kagoni ndagitheka muno CEO ni we na igongona CEO ni ndamuhurire thimu ngigwa ndanoya ngimuhurira ringi ngigwa ndanoya on your behalf umurikanie please CEO Probito Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni oi Mheshimiwa Ndindi Nyoro nake ni gutuma mundu witagwo Richi nigetha amukinyira kumukinyira na ndire ndiramunyita tondu ni njui ni ihinda tani ni makoragwo me committed no nyende muno oke agracere igongona riu all the best tondu mothe mega na beyo twahe twitikire gu support Chegen is one of us na ni okaga huku na tugakena muno tugacokia ngatho na namba i hau ugure support mu support na njira njega na muthenya wa Sunday tu hamwe muno na maundu mothe nimekoro magirire na magoka aria mwe ku tauni aria mwe ku mungeta ukuhiriria karibuni sana tunyitane dato ni korwo wi haria Murang'a tauni rwimbo tugatongoria mundu gwitwo Joy wa Macharia akorwe kuo nungi na mundu gwitwo Mburu wa Wanja mundu gwitwo Shiruka Murang'a karia gokirite muno ona koneka gakorwo kuo na aini aingi amwe na wa muthungutho nyimbo cia icingi nacio tugatongoria mundu gwitwo Nyethe Steve mundu gwitwo Kirwa Fadi ni agakorwo kuo mundu gwitwo Helen Mwangi Helen Kigia ni agakorwo kuo mundu gwitwo Mwalimu Martin wa mitara kwa Lebanon no agakorwo kuo na ni no gaikorwo kuo koguo rwimbo tukaina kinya tukaina roro cia mataro ici kinya gukia haya thank you hena rwimbo ina gwatiriri na nani wa mahoya otoria tuonetio ni mwathani ni tukumiriria kuga ithe Ngai witu ithe wa iguru kirindi giaku kirokumenyaga ningi kirekaga kiria wendaga we ithe witu wa iguru haya ugathi atia giaku riro iguo we ithe witu wa iguru unene waku utukinyire we ithe witu wa iguru ithe Ngai witu ithe wa iguru kirindi giaku kirokumenyaga ningi kirekaga kiria wendaga we ithe witu wa iguru thank you very much asante sana ninyendete rwimbo rũrũ ndĩrwendete muno makina ingĩ nyingĩ muno na tugagucokeria ngatho cia manyani tondũ twanĩte mũrĩ tũrathiĩ na mbere na gũkũwicĩra a Merry Christmas and a Happy New Year 2026 mwaka ũkwagĩrĩre tũrĩkĩrĩrie wega na wĩmenyerere muno makĩria ma macio mothe thank you very much tũgũtige na Promito. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier
for you. Today, I'm in one of our sites, and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management, and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70%, we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30%, and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together, and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Promito. Thank you very much.